Minista wa ugitiri Kithure Kindiki augite thirikari ni kwambiriria kugitira ithĩi cia kahũa kurumirira wongerereku wa wici wa kahũa matũra-inĩ. Kuringana na Kindiki, ikinya ria kugitira kahũa thothaitĩ-inĩ ni guguteithĩrĩria gukuria na kugaciria urimi na wonjoria niguo kweherania na mathire. OCPDs and OCSs to ensure that while the governors are completing the licensing process for millers, that we do not have escalated coffee theft. And we have decided that we will provide police protection to all coffee factories to make sure that we stop this crime against our people, where their wealth, their property, and their sweat is being stolen by unscrupulous people. Ihinda-inĩ o rĩu, Kindiki augite obithaa rũhonge-inĩ rwa ugitiri maguthie na mbere kugacirithia ugitiri ona rĩrĩ kũrĩ na mĩario gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro na thirikari. Akiuga ona mĩario ĩyo ĩngĩtharara, thirikari ĩgũtigĩrĩra bũrũri wĩna ugitiri. Hĩndĩ o ĩyo, Kindiki orĩtie abithaa a honge cia ugitiri marute wĩra wa kugacirithia ugitiri matakũnyita ateti mbaru. Watu ya upinzani na watu ya serikali wakitaka kuongea mambo ya siasa ni sawa, on one condition: hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena ati kwa sababu yale mazungumzo hatujazikizana ati sasa tunarudi kuumiza raia. Igũrũ rĩa bara ya ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango, Kindiki ahithũrĩtie atĩ nĩ megũkorwo magĩthũrima werũ marũa ma athondeki a njohi nĩguo kũhukia njohi icio kaimana. Government will review all licenses in Kenya of second generation brewers. Zote. We are going to review all of them afresh. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.